Aya, mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV riu ngirora ni kurikiriria turarikiriria na riu haha ni gate witigitia kuigirirwo na ni gukorwo ukimiona anytime from now between now and Tuesday ni gukorwo ukimiona haha hekigirirwo na riu tuthiete guthie ungirora uguo ni ukuona tuthiete guthie pio riu nyumba ni rikire no maundu ni kurikirira mararikirira na koguo tutigitio handu hanini muno makiria gatuhota kurikiriria wira uyu wona wira no guthii urathii na mbere riu wa guthondeka haha compound nigetha turikiririe ni wacio ihenya ndubicire ni ukuona na wale arangi ni kurikiriria mararikiriria kure igoro. Aya nao riu ni compound riu turi ngirora ni ukuona compound ithiete guthie yani nigetha maundu ma turikiririe weherere horo uyu yes withe ndugukuona uria riu tuthiete ihenya within no time haha ukohe hariku compound riu ni kurikiriria turarigiriria final touches na ni twacererwo ni mugeni no ndia tuikare nake thi handu twambe twarie meri matatu. Yes Hiram, sinaona jikoni unataka kupikiwa nini? Unataka kupikiwa nini? Naona jikoni kwenda toma tube. Sinaona sasa mambo imeisha huku. Yule unaona sasa maneno vile iko. Stima ni bulb tu tumebakisha na kuweka nini socket hapo. So things are going very fast. We thank God, na ndio maana leo tunataka hata kuombea wafadhili wetu wote. We want to pray for you. So katika our live studio, usituchekelee, hii ndio studio yetu. Ukiona tumeketi vizuri chini, usifikirie ati ni kitu tumekalia. Kwa hivyo hakuna viti. Mjue hakuna viti. Tunakalia bucket. Huyu anaitwa Apostle Elizabeth, ametoka kule ni Seattle. Ametoka kule Seattle, amekuja kututembelea, kumaanisha wageni wameanza kuingia kwa sababu ya kufungua nyumba. Na wageni wanatoka kote duniani. Wageni wanatoka kutoka dunia mzima ili kuja kushuhudia vile Mungu anaweza mfanyia yule mtu amemngojea kwa muda mrefu. Kwa hivyo nataka tukae chini kidogo ili tuweze kuzungumza, na nafikiri Apostle Elizabeth yuko hapa, lakini kabla aongee wacha tusalimiwe na Hiram na bwana engineer. Yeye ndiye ameharakisha hii kazi, kwa hivyo msishindwe kwa nini tunaenda mbio, ni kazi yake. Yeye hapendi kushinda ati amekaa mahali pamoja ati mnafanya kazi moja. Kweli. Yes. Hiram, habari zenyu? Nzuri sana. Mimi nimefurahia. Oragire githori ndoi ugwaria gikuyu. Kida wetu kisha teke ndoiga ndoi. Muriega? Mbera hoyo muthi. Ni Hiram ucio kana itha wa Emmanuel. Ndi mukenu muno ni kuona mugeni wa mbere guku, mugeni wa kirathimo. Yes. Niona ndireciragia ni cumi uguo tonye njirite. No nie ndakiragwo Apostle Elizabeth itoi riu ni weyo bas. Amen. Rathimo muno. Amen. Tondu ni njuu uria wothe urikinyithagia maguru guku ni murathime, na we kwanja ruo matongoretie mugeni wa mbere wa gitio, mugeni wa rehe irathimo thiini wa mucii uyu, tukaigwa kwinyihiria Ngai ucio, tukaigwa kumuturira tondu ni giki ni kirathimo. Ici nĩcio itonga cia kuhiramu. Bas. Ici nĩcio itumite nyumba ĩrũgame. Nginya cia kunyonereria njĩra ya matu. Yani. Icio kwenda. Gotire. Ngai wiki. Bas. Riu ndakiuga atiriri Apostle Elizabeth atanacoka ri. Uge ukiugo. Iri na arangithia maguru guku. Riu nigetha nawe nginya riu nona riu tarue kurangithia maguru guku na oimbete US. Guku ni kurathime. Nikuga atiri weri. Na guthie US riu no ta gubucia gwaritho. Ndakwira ni andu wa tangendo thiro ihenya otherwise. Aza. Utigire Isaacio. Turatuthiuthe. Ucio juga ndinge. Kira mungithie US ndungicoka. Kuria maisha. Nireke kwire. Ati uramera Isaac ni converse urahinyo o namba 911 magokothe. Bas.
Ukita kwa hore na barothi. Tio guorugu ona ingithire njigwe manjire atiri ithaka ni arathie ta hinya batoni eno. Oi, hinya urio. No nena igwe. I know. Yeah. So thank you so much. Na riu reke gicete studio hapo nigetha tugikaribishe Apostle atige aria kiugo kuri andu aya makoretwo mari ega hari ithui na muno makiria andu aria makoretwo magitutumira uteithio na nigetha metekia ati riria turoigire ati andu aya othe ni turamagaithiria kirathimo giki kia Hiram ni turamenyaga uria turoiga because we twambiririe na Ngai na thabari-ini ino yothe ri tukoretwo na Ngai. So Hiram, tukaribishe Apostle Elizabeth, but before tukaribishe Apostle Elizabeth, ningependa engineer aongee mawili matatu ili tuweze kukaribisha Apostle Elizabeth. Yes. Yes, engineer. Nzuri sana. Habari gani? Salama. Najua hii kazi yote ungeifanya tu hohe hahe na shagara bagara haingekuwa inavutia watu hivi. Kabisa. Kwa hivyo pia tunashukuru kazi yako. Tunajua hakuwezi kosa changamoto hapa kule, lakini kwa uzuri wa Mungu ni ati nyumba iko karibu kuisha. Ya kwanza. Kuna mahali ulikuwa unafika unatupigia simu, ukinipigia nakwambia pigia Hiram ndiye mwenye pesa, ukipigia Hiram anakuambia uliza Farovi, huyo ndiye anatafuta pesa. So wakati mwingine unakasirika. Hapo ilikuwa changamoto. Paka speed ile ilikuwa ilipiti irudi chini kidogo. Lakini tangu sasa mkue karibu kila mtu nasaona kazi imeisha. Ni kweli. Na sio uwezo wetu. Kila kitu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nilikwambia siku ya kwanza wakati hii plot iliombewa. Itaanza lakini itafika mahali shetani naye paka atafuta mitego zake. Ni kweli. Akijaribu kuleta lakini kile Mungu ameweka mkono kitapitika. Kweli. Na ndio hii imepitika. Sikutarajia nyumba itafika mahali imefika. Sikutarajia itatoka hii sura. Yaani ni uwezo wake. Nyumba yenyewe hata imejionyesha. Ni kweli. Sasa hiyo ni kushukuru Mungu. Na wale ambao wamejaribu kutoa mkono wao kuweka mahali walipo wasichoke. Tumefika mwisho. Na hii injury time bado tunawahitaji. Na ni vizuri tuwaambie the reason as to why unasikia echo ni juu hakuna vitu. Hakuna vitu. Hakuna vitu hapa ndani. Sasa tunatarajia ile vitu ambayo wenye wamekitoa wanataka kusema tunachukua hii na hii na hii. Hii wiki tunaanza Jumatatu yafaa ianze kuingia. Yes. Sababu nafasi yake imekaribia sasa. By the way tuko na space kubwa sana. Tumehifadhi ya kuweka hizo vitu. Kama hii nyumba ya Isaac unaona vile kiasi iko. Ukisema hata kitanda hii area nyingine itawekwa nini? So kwanza acha hivyo, unajua hicho ya Isaac kilikuwa special. Unakumbuka zile stand? Zile zitawekwa pale. Sijui kama niko na, acha tuwaonyeshe. Yes. Nafikiri niko na hiyo picha. So safari kuja titobolewa kwa ukuta tiwekwe. Yes. Ile zinatakana. Na kabla hiyo tunaweka choko ndio zikuja tiwekwe. Yes. Kuna ile special si ndio hiyo. Na hiyo. So mtazamaji nafikiri unaweza iona vizuri. Ndio hiyo, kwa hivyo cha Isaac itakuwa inakaa hivyo. Yes. So hizi ni baadhi ya vitu ambazo tuna expect zikiingia kwa sasa. Ili tuweze kumaliza hiyo maneno yote. Yes. Nashukuru sana na salamia wale ambao wanatuona saa hii. Hata ukitaka kusalimia watu kule Kakamega. Unajua tunawasikia jambo mkisema wale ambao wako wapi? Mbashe siebo sio bana uranga kokola laka ya mno. Nasikia saa hii amsikii lakini nimevuka. Aya bana uranga bola hapa no lwenye sasa ndirasira modwefu. Kitaka kusalimia mwana wa FW akiwa kule Samahoho. Kwa baliosi baulire. Uri nende shozi achanje. Uri nende sendi achanje. Bose kuchangangana sikali bari kabla indala tawe. Kubera zikabula tyosi. Kauneka buraita kaya kagani.
Sasa ni asandi and hopra asandi ingali. Tumeshukuru sana kuona mkeni ametoka Amerika wa kwanza kukuja kukanyaga hii mchanga na amekuja wakati nyumba imeisha. Amekuja kuhakikisha ile shilingi alikuwa anatoa. Unajua wakiwa huko nje kuna wengine walikuwa wanalia sana, wanalia anatuma pesa anapelekewa picha ya mwingine. Tunaweza kuwa tunajenga nyumba ya mwingine. Anaambiwa nyumba ndio hii. Sasa siku ile anakuja, anaweza kuwa amenunua mizigo, anakuja kufika mahali nyumba iko anakuta ni shamba. Akijaribu kuangalia hiyo picha anajiuliza kwani hii picha yenyewe iko wapi? So umefanya mzuri sana. Ili sasa ukiwa hapa hata vile tuko online namna hii utawaambia umehakikisha umeona na macho, si ya kuambiwa. Ni hayo tu ndio nasema. Tusaidiane tufike mwisho mahali tumefika. Mahali kitoka imepakia tumalizie. Yes. So thank you much engineer. Huyo ni engineer wetu. Na sasa patia Apostle Elizabeth. Apostle, karibu sana Kenya. Asante sana. Najua kwa ni Kenya lakini umekaa kwa muda kabla umefika hapa. Nataka kukukaribisha huku Kenya. Amen. Na kwa sababu tulisema ni vizuri mtu akanyange huu mchanga ili apate baraka. On behalf ya watu wa diaspora. You are well represented. Ile mchanga Apostle Elizabeth amekanyanga, ile baraka itatoka hapo, itafikia wote waliotoa pesa zao, walio nje ya Kenya na wale hawataweza kufika katika siku ya kufungua hii nyumba. So karibu sana Apostle Elizabeth. Asante sana Parodi wa Thayo. Nashukuru Bwana sana sana ninapoona kazi hii amefanya. Na nikuseme kazi yote njema ambayo imefanyika mahali hapa. Wale wote wamehusika, Bwana wabariki sana. Nilipofika hapa nje nikaona hii nyumba, nimekuwa nikiona kwa YouTube. Sasa nilipofika hapa nje nikasema kweli hii ni real. Maana tukiwa kule Amerika saa zingine watu wanatuma pesa wajegewe nyumba, wanapigiwa picha za neighbor na kwako tu nikiwaja. Na wewe unajipiganisha kabisa. Unatuma pesa. But this time tunaona, nataka kuambia watu wa diaspora nimekuja kuwa represent. Niwaambie pesa zenu hazijatumika vibaya na zimetumika vilivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na kwa sababu ningependa sana kuwa hapa wakati hii nyumba inafunguliwa, but sasa maana si kesho mimi nitasafiri mbele. But nitanena baraka za wale wote wamehusika mahali hapa. Wabarikiwe na asante sana Parodi wa Thayo because of the good work you are doing for the community. And especially for our son Hiram and Isaac. Mungu awabariki. Hiram, hivi ndivyo Bwana anatenda. Wewe umepata kibali kama kile watu wa zamani walipata. Katika Biblia kuna watu walipewa kibali na Mungu kama hivi. Bwana asifiwe. Kuna msichana alikuwa orphan, alikuwa anaitwa Esther. Alikuwa anakaa na anko yake na sasa akapata kibali ya kuolewa na mfalme. Kibali hicho ndicho umepokea, ya kwamba wewe umetolewa mbali ukaletwa mahali utakaa nyumba. Ndio maana Biblia vile inasema mtakaa nyumba ambao hamkujenga. Hiram, this is your word. Mutakaa nyumba hamkujenga, enjoy mchanga hamkununua, ndio mjue kuna Mungu. Na kwa sababu ulishika mtoto wenu vizuri sana na ukakaa naye na shida nyingi, Mungu akakukumbuka. Kwa hivyo kwa watu wote wa diaspora na wale wote hata wako hapo Kenya, bado mubarikiwe. Kuna neno Parodi direda guthoma kiri hathini wa Psalms 126 from verse 5 all the way to 6 inasema hivi. Nitasoma na Kiingereza alafu nitaelezea kwa Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Amen. So neno la Mungu linasema hivi. They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing the seed for sowing, he shall doubtless come again with joy, bringing his sheaves with him. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linasema yeyote anayetoka nje kwenda kupanda na machozi. Most of the time Parodi, when watu wako diaspora, mnaweza fikiria kuna pesa ati nyingi sana. Ni sacrifice ya kusow in tears. Na promise ya Mungu inasema yeye akitoka kwa machozi kwenda kupanda mbegu, atarudi kwa kufurahia. Kwa hivyo nawataka kuwatabiria nyinyi nyote ambao mmetoa pesa zenu, kama ni nyingi
kusema kidogo kwa ajili ya hii kazi ya nyumba ya Hiram kujengwa. Bila shaka mtavuna mavuno. Wengine walijinyima lunch, wengine walijinyima kulipa bill zao, wakatuma $50, $100, $20. Now let me tell you, it is not in vain. It is not in vain. Mutabarikiwa mpaka mshangae. Tena kitu kingine ninajua, wakati unasaidia mtu aliye na shida, Biblia inasema unakopeshea Mungu. Nyinyi watu wote umehusika katika hii mjengo, katika kununua hii plot, katika kubariki hii familia ya Hiram. Let me tell you, mumekopeshea Mungu. Na Mungu hana haramu. Katika Biblia ya Kikuyu kuna mahali inasema, wacha niseme Kikuyu ni complicated, lakini inasema Ngai ti muri ya ng'uru. Ngai ti muri ya ng'uru. Ati ariganirwo ni uri andu mekite. Na niguo kiugo kia Ngai bado kirauga thĩinĩ wa Corinthians 15:58. Ati God is not unjust, ariganirwo ni utungata. Motungata maya turutite andu ame diaspora, andu aria me Kenya, tonjiguagwo andu magituma mbeca. Na ndireke na barothi tondu riri nyumba ĩno nĩ kũgĩa na indo njeru. Ndira imagine ati no tũgĩake nyũmba ũguo twanjie kũingĩria masturu marĩa Isaac aikaragira Hiram aikaragira kinamba gitakira ndamotigĩire ati aca tutingĩtĩkĩra. Andũ a Ngai mũreke tũrĩkie wĩra ũyũ tondũ nĩ twawambĩrĩirie na ngoro ĩmwe, ona itĩ nĩ tũkũgũra. Na ngoro itĩ irendekana Wednesday barothi nĩ tũkwanjia kũruta manjie gũtũma nĩ wega tũmere igongona rĩgakorwo rĩrĩa Sunday 28 February. Nĩguo Sunday 28 February nĩguo tũkahingũra nyũmba. Twĩna kĩbarũa rĩu kĩa na ihenya mũno, gĩtarĩ kĩritũ mũno, kũgũra indo cia nyũmba. Amen. So nĩ ndekĩra namba hau, ũguo tũgĩthiaga na mbere rĩ mũndũ nĩ mundu atume he mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, ndũngĩtinda kwa Ngai mũgũnda ucoke ũinũke moko matheri. Nĩ ma ũguo mũndũ wothe ũratũma kĩndũ ekwa Ngai mũgũnda. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, ti mũrĩa ng'ũrũ, ndarĩ haramu. Na nĩ twagĩthoma twaigua atĩrĩrĩ, ũrahanda na maithori no ũgathiĩ ũkĩinaga ũkĩgetha. Andũ arĩa mahandĩte nyũmba-inĩ ĩno ya Hiram nĩ mekũgetha, they will harvest with joy. Na nĩ mũthingi tũreigĩra wa rĩrĩ, ciana citũ itikanarĩe thĩna, ciana citũ itikanage gĩa kũrĩa, ciana citũ itigane na ikare nyũmba cia nyeki. Koguo this is a seed, we are sowing a seed for our future. Kuhoera ciana citũ ona tũngĩgakorwo tũtarĩ kuo rĩ, Ngai nĩ akaririkana gĩko twekire kwĩ Hiram. Ngai nĩ akaririkana ndora ciakwa 10 ndaikirie, na hĩndĩ ciana ciakwa igakorwo na thĩna nĩ agacihatũra. Mwathani arogocwo. Koguo niĩ ingiuga andũ arĩa me diaspora na arĩa me gũkũ Kenya, inyuothe mũndũ ũtambũrũkĩtie guoko na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia guoko nginya wĩra ũyũ ũthire, mtabarikiwa mpaka mshangae. Maana Mungu wetu hana haramu. Akisema ukitenda mema atakubariki. Biblia katika Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema God is not mocked, so for whatsoever man soweth he shall reap. Mungu hadanganyiki na Mungu hana haramu. Ukipanda kitu kizuri, ukipanda mbegu nzuri, hutategemea kuvuna kitu kibaya. Lakini ukipanda mbegu baya, usitegemee kuvuna mbegu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. For example, sasa sisi wengi wetu wa Kenya ni wakulima. Huwezi panda maharagwe alafu useme nangojea kuvuna ngano. Haiwezekani. Lazima ile maharagwe ulipanda ndio utavuna. Na sisi matendo mema tumepanda wakati huu ndio tutavuna, kwa sababu kuna Mungu mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuambia mmebarikiwa sana na hii nyumba, maana itafunguliwa Sunday. Hatujui kama nitakuweko Sunday barodhi tutioe. But hata kama sitakuwako, mimi kama mtumishi wa Bwana ninanena baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ya kwamba hii nyumba itajazwa vitu vile vinahitajika. Viti na vitanda na vyeo vitajengwa. Cioroni gwako kiu gya Isaac special gigwako tondu kwina Ngai matu-ini, and then people will be blessed out of this. Mutabarikiwa. Na wale wako diaspora mnataka kujenga manyumba yenu, baada ya kutumika hapa, pesa zenu hazitakuliwa tena katika jina la Yesu. Maana mmepanda mbegu. Biblia inasema when you give to the work of God, God will protect what you have. Mungu ni mwaminifu. Tukipeana kwa kazi njema yake na huduma yake njema, watu wale tutatumia pesa zetu
hawatatunyang'anya. Watajaribu kukula, wanasikia ni kali. Wanasikia hazina utamu, maana tumeficha hazina yetu. Tumeficha. Biblia inasema tufiche hazina yetu biguni. Maana biguni ndio hakuna utile memenyi, hakuna wezi wa kubreak. Ndio maana tukifanya hivyo, kama hii kazi tunafanya, tunajiwekea hazina biguni. Na kule biguni kutatokea baraka ziteremuke maishani mwetu, tubarikiwe na watoto wetu na wajukuu wetu. Mimi Farodhi wa Thayo, whatever I do here and I'm doing and I will continue to do, it is for my hazina ya kuwekea watoto wangu msingi ya kwamba malipo ya uzeni, ya kwamba wakati hata nitakuwa nimelala, watoto wangu watakulia, watasema shosho wetu wa mama wetu alifanya hivi, ndio maana tumebarikiwa. Maana huwezi tumikia Mungu kiasi hiki alafu watoto wako wawe kwa street. Mungu si wa haramu. Ate kuri mundu urahanda, kuri mundu warirwo ni riua, no arahanda. Na no arahanda. Itaidaka. Nima. No akagetha. Ni akagetha. Tondu akagetha maita igana. Turahanda na corona. Turahanda. Imagine. Nyumbeno twaka na corona. Niguo. So kwi mundu warirwo ni riua, no ni araikirie make matano. Amen. Ngiri yake kana 5 kana 10. Niguo. Ona hinyiririkite. Niguo. Ugo ni urahandia na riua, no ni mali ukugetha. Ni ukugetha. In due time, waga kurwo ni hinya, mundu wa Ngai ni ukugetha. Tuthi na mbere na kurikia mwaka uyu, ni nyumba nende kunenda kamuno ni thiurukite guku guothe, andu a diaspora na nginya room cia bedroom cia iguru ni 3. Koguo na ndiretekia hira muria turi ukatwenda gugicera, mundu acererwo nduri mwiraga ni gutukua ati inuka. To ndiramenya hena bedroom igukora ya guest. Exactly. Amen. He bedroom ya guest. Ate ikiukanyona ni kwagia gatuma ndikurara ngihura nduma, ngahingũrĩrwo rumu ngakoma ngarathima rĩtwa rĩa Ngai. We gũkũ ndaigua o kwanjia kũratha nĩ tondũ kwĩna irathimo very special. Tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte gũkũ nĩ mũtheru mũno. Ngai aromũrathima andũ a diaspora, mũrothũkũma kũrĩa kumagia, andũ arĩa angĩ ma bũrũri marĩa mangĩ makĩaga wĩra. Inyuĩ andũ a Kenya, andũ a Kenya bũrũri witũ mũrathime, Ngai aromũtheremeria mabũrũri ma nanja. Inyuĩ mwĩ Saudi Arabia, inyuĩ mwĩ Australia, inyuĩ mwĩ London UK, inyuĩ mwĩ US nene na ena state 52 o harĩa ũrĩ, na nĩ ũikĩtie guoko gwaku ũkarathima wĩra ũyũ, Ngai arogwĩka wega. Na korwo ndũikĩtie, it is never late. Toma ndora ciaku 20, toma ndora ciaku 50 kana 100, handa mbegũ, panda na utavuna. Wana maikia thaa ici turahunjia, thimũ ĩyo no maikio tũkĩthiaga na mbere. Ona no mũikie tũgĩthiaga na mbere, na nĩ mũkũrathimwo mũno nĩ Ngai tondũ rĩrĩ ũguo kĩrĩguo kũhana. Nĩguo. Amen. Tareke mũheo namba. Tũtaikĩtie nĩ ikio tũgĩthiaga na mbere. Amen. Na mekĩrĩra namba haha ũguo live stream-inĩ. Amen. Na mapinĩra hau. Nĩguo. Ũngĩrora hau nĩ ũkuona namba. Nĩguo. No na ũkĩrĩ ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ maratũma tũrĩ mũndũ atũma ciringi 200 tũrĩ o haha. Amen. Ũngĩatũma ciringi 150 tũrĩ o haha. Amen. Ũngĩatũma ciringi 300 tũrĩ o haha. Hallelujah. Ũngĩatũma ciringi 100 tũrĩ o haha. Ũngĩatũma ciringi 1000 tũrĩ o haha. Amen. Ũngĩatũma ciringi 300 tũrĩ o haha. Yes Lord. Ũngĩatũma ciringi 1000 tũrĩ o haha. Nĩ wakĩona. Wow. Rĩu rĩ namba ya thimũ nĩ 0723 0723 910 582 0723 910 582. O tũgĩthiaga na mbere rĩ, nawe tũmaga ikũruta Hiram Njoroge Kamau. Amen. Na inyuĩ andũ aitũ kũrĩa mũrĩ, ũmũthĩ ndĩna andũ maroka kũnjerera kũrĩa gwitũ Ruiru. Ndamũthaitha my brothers and my sisters, okorwo nĩ mũratuona rĩ, ona inyuĩ mũtigĩcokererie kabegũ mũrũgamĩrĩre family itũ ĩ, tũke tũhande gũkũ tondũ ti tũhũ. Ona okorwo nĩ handĩte rĩ, tũngĩhanda as a family tutabarikiwa sana. Nĩgũthiĩ kũ-organize ndathiĩ, akorwo thaa ici matirĩ oni, ndathiĩ twacemania nao nĩ ngũmera nĩ kũrĩ kũndũ ndĩmũgwetire na nĩ tũgũikia mbegũ. Na Barothi nĩ ũkũmĩona, nĩ tũgũtũma. Ĩtagwo family ya GM. Mera moke mahandũ. Mwathani arogocwo. Nĩ atana nĩ andũ aheani. Metagwo family ya GM. Na maracemania gwakwa tũrĩe, tũhoe, tũgĩe na mahinda mega. Koguo rĩ, tũngĩona kĩndũ rĩ, ona ithuĩ twatwo gũgaikia gĩtĩ kana gĩtanda. Nĩgetha rĩrĩ, harĩa Zetu Furniture itirĩ na goro no 215 gĩtĩ kĩmwe.
Icio ti kindu heri baba witũ ti kindu ino tondu twihokete Ngai ri ingĩiguĩkana harĩ mũndũ ri nĩ nditũ no kwĩ Ngai maandĩko maugaga dhahabu na fedha nĩ cia Ngai ona gutakiri mundu ngire ona hira muni angiraci no akenyo bate na bicio cio gutiri ona ndangĩra nyumba ya milioni cigana ona ri ndangĩra roti ndombe uheigana ndera ji tucoke twarie I know ndera atikana nyambe kore gutu ore ure mutu wa kuinukia kana daipa ya Isaac nĩ ma yes na igana nĩ gĩakoragwo rĩ tuiganĩte na kunyua na nginyanye nĩ ma oye mutu wa ciringi 30 kilo mutu ũrĩa nĩ mutu ũtarĩ mwega na ndukanamena mutu wa gĩthĩi nona nĩguo wa gũtũirie baba thikĩrĩria kĩrĩa kũmuonaga ndai tukahĩtũkage ithĩi ũguo geithagia ene ithĩi nĩ ma tondũ andũ maugaga hau mutu ũcio wakora mwega mbeti cugagwo ititagwo mĩcakwe mbembe kũthina njega ciothe igatuganio na andũ no macabaibaga na magathiĩ ona maingĩ ũrona haha acio nĩguo me US na UK nako most of them mangĩkũhe history yao kũrĩa moimĩte mangĩgakinya gũthiĩ Apostle Elizabeth ona akena story yake tũrekĩrire haha channel-inĩ ya nĩguo nake ũngĩthikĩrĩria kũrĩa oimĩte tumĩte handũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na karũgano yes gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano na hira mũkenere Ngai nĩ kũu warũgirio tondũ through ũguo wagereire experience rĩ nĩ ũgũcemania utakuwa ukikutana na watu unawaambia kuna Mungu mbinguni kama ni mimi nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tulio hau Cecilia Mugai atuma magana matatu mundu gwitwo Grace Njogani atuma 2,000 amen twina ngiri atumwo thaa ici ni mundu gwitwo Jennifer Ondimu amen nginya ngetia Gikuyu lakini bado wanatuma amen. Haya kuna 2,000 zimeingia sahi kutoka kwa Esther Karume amen. JW Mwangi ametuma 2,600 amen. Haya kuna mwingine anaitwa Grace Njogani amesema 2,000 Lea Wangeshi ametuma 300 Francis Patrick ametuma 200 Salma Mwangi 300 Anne Gabago 500 Lea Ndego 300 Catherine Joki 700 Sophia Masinde 1,000 imagine dakika tu haha amen amen. Ngai aromũrathima tugerere ngiri 150 hallelujah tukiambĩrĩria rĩ ngwĩra tuma 136 rĩu na njĩra nguhĩ rĩ na ikesho tũingĩra haha twĩna ngiri 15 hĩndĩ ĩyo twagweta namba amen. Wow this is God mĩcokere ta rĩu ndungata ya Ngai haha nĩguo rutai agĩtua kũhoya rĩ nĩguo oiguo nawe nĩ wa receive hegũkorwo ndũrutĩte na wĩ haha hegũkorwo na special blessing tondũ tũrahoya na maguta ma Ngai mũrathimwo thiĩ na mbere na kũruta ke mũthomerwo namba rĩngĩ namba ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 ukira YouTube ni ndamikira 0723 910 582 amen ekuruta Hiram Njoroge Kamau amen amen. Wow, thank you so much. Na ndakwira matumire gutuma Jennifer ni atuma matano Jennifer Mushiri Iva eno Mashario na kene atuma ngwire na watu itu kama gutaga Iva eno Mashario atuma magana matano iri kuma kuri Charles Jangi he mundu atuma magana matano na Equity ino ndio athikoro na ikaruga niguo turenda cirugaruge kabane mwana gũcithoma amen eli nĩthiĩ na mbere na gũka no iraingĩra biũ ciũkĩte biũ 0723 910 582 ĩrute Hiram Njoroge Kamau harĩa YouTube nĩ ndagwĩkĩrĩra namba icio nyingĩ mũno nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmĩona wega na ũtũme 0723 910 582 amen. Farodhi naomba namba yako please na sina ubaya okay sawa nĩtũkũheana namba yakwa ngĩrĩkĩrĩria harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra amen no thaa ici gĩtũma tũheane ya Hiram ciũkire gũka biũ amen 156 amen so wow 0723 910 582 amen tapu anointing eno Iva Masharia ndo ano tapu already amen andu matapire pio amen 0723 910 582 ndio tutana hoya no kuthina mbere na kaundu karia kugaga amen ucoke tukere nigetha tukihoya amen
Ngai witũ aromũrathima, inyu mũrathi na mbere na gũtũma. Mungu awabariki sana, na hii si ya Wakikuyu peke yetu, ni ya wakabila yote Kenya yote. Tunanena kuhusu Kenya yote, regardless wewe ni kabila gani, lakini sisi wote ni wa Kenya. Tushikane mikono, tubebe mizigo ya wale wengine, na tukibebeana mizigo na sisi tutabebewa. Kile unapanda utavuna. Kwa sababu hiyo tusaidie Hiram asimame, nyumba yake ibarikiwe, familia yake ibarikiwe, na wewe utabarikiwa na Mungu. Kwa hivyo ninawashukuru sana Wakenya wenzetu mahali mlipo, wale wako diaspora, wale wako Kenya, wale wako everywhere. Na nina baraka kama mtumishi wa Mungu, na ninajua hizi baraka zitawafikia na mtabarikiwa. Kuna wengine wanatoa na hawana kazi. Ninaomba baada ya kutoa mbegu hiyo, Mungu wa mbinguni akufungulie kazi, akupatie kazi katika jina la Yesu. Amen. Na wewe ambao unaamini Mungu kusafiri mataifa kama mimi, ninaomba kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mungu aliyenifungulia mlango niende Ulaya, na wewe akufungulie mahali ulipo, maana Mungu wetu, he is not a respecter of men. Amen. He will bless you. He will take you to places because God is faithful. Wow. Amen. Wewe na mbere Amerika yeketo magiri Lois wangu atumagiri na Elizabeth Geshinia ginya ne gucokera maratu marashoka magacokera Hallelujah. Maratu magaginya ira. Amen. Scholastica kama ugiri Jemima Nzoga Jemima da kuona ku Nzoka atuma na mere kuma kuri hana kiguro and Kabogo 300 7,000 from Kade 7,000. Wow. Okay, Kanja 2,000. Thank you, Jesus. Anastasia Junji, Madangede 100. Amen. 1,000. Dorcas Kamau 1,000. 200 from KCB. Peter Ismail 100. Thank you, Lois Mwangi 500. Amen. Maura 500. Doreen Mati. Yes. Hey, to be there. Amen. Amen. Wow. This is the doings of the Lord, and it is marvelous in our eyes. Amen. Wakaitabu na wapokee katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kiwe juu yenu nyinyi wote. Amen. In Jesus name. Nginya ne gukenda nginya kuria gutagwo ne kugo in Jesus name ndakora ne in Jesus name. I know. I know. Tikana muno ni ndirano Neo eleke toro ne Ngai nyarame atika ne Jesu utigira thio gukurathi. It takes the hand of the Lord. Wow. Na tunashukuru. Warora handu haha ugioka ndungiahendire wona nyeki ugikero ne tariu mundu ukahetokeire haha tukiambigwa kari inu yakahetuka agegwitikia sure uyu mariganitie nake haha mbere ne muhunjia aranjiria aroka gwaka ciaini icio ciari aroka gwaka haha ni agokona mweri ucio tukihingura no ogurite ha mbere cia ici cigire ci mbere. Amen. So nake ni akorwo ari guku riu rio tugithiaga na mbere yoguo ri tucokere namba ya Hiram nigetha utanahoya ri mundu wothe urenda kuhoerwo ri na mundu wothe wi hana ndari ruta kanyamu ndio fiu ndarenda gutigirwo na thutha kirathimo kiu gikirekererio. Amen. Namba ya Hiram ni 0723 0723 910 582 0723 910 582. Esther Sullivan agana atumire ngirithano. Why, thank you so much. Amen. Ona thank you kuri rio the marathi na mbere na gutuma. Amen. 0723 910 582. Amen. Turekiri apostle turiga atiriri mundu ukoro na 50 na igana na magana meri na matatuma na matano tutikwenda oige tutiamugwetire kana tutienda ona akiamukire kirathimo na 50 yo ona urakira ngithirio tiri guku. Amen. Na girigana itigitwo girigana itai na 50. That is it. Yes. So ona we wa 50 na waigana na wa meri to ngirio na no nginya twende tap kirathimo. Amen. Tap anointing yeno na mundu wothe uranathimithio tondu ni jwe kuri andu mirango yawe kuhinguka niguo ndikudirire niguo ikuhinguka uri mwe niguo. So gutire wega ti wega tutuike ati mundu wa 50 to kumuhingiriria thiini wa irathimo icio niguo nake no karibu no atumio na 50 ona igana na magana meri we accept everything no ikoro Ngai akuhotetie kuruta 50 cirute
Amen. Tondu kore ndu mena hoti. Amen. Ana tumirwo nginya ngiri gana niyo. So ikorwo Ngai ni agukuire murigo no kaigwa wina hoti wa kuruta ngiri 20. Amen. Amen. Riu Barothi ri reke heane testimony. Hindi ria nie ndaikirie kiria ndaikirie ri Ngai ni andathimire. Within a week ndahurirwo thimu kuma wabici ya mayor wa Federal Way. Ngirwo atiriri, you are amongst the chosen aria marenda kuheo grant ni mayor ya $5,000. No igwa ni kuruta CD ra ndaruta a week ngegetha. So nie wona ngioka guku ngiragithia maguru makwa guku nie ndi beneficiary wa wira uyu ni nyonete Ngai. Na ngicokerithio maita matatu Barothi ngirwo this is not a loan, it is a grant from the office of the mayor. Na mikawa ria ifururi uyu ni igana atia na mukawa wakwa ti atene famous muno, but because of doing good God came to reward me. So when you are doing good, wait for the reward of the Lord. He's not a man to lie, nor is he a son of man to repent. When God says do good, I will bless you, it is truly, I am a witness. Nie ne ndonire ngiri 5 cia ndora thutha wa kuhanda mbegu guku kwa Hiramu na Isaka wao, na nie no nguthi na mbegu kuhanda ringi to no ndirenda expansion ndi America, no ndirenda expansion ndi guku Kenya, kwoguo ndikunoga. Na wewe hau uri ndukanoge, it is not in vain. Wow, na ndikana murore ni uramenya ono turigire wina mukawa kuria US. Mukawa raruga githeri. Na meruga ke? Ndugaga githeri na ngima na matupo na metura no shoroboga gatu. Mukenya na mugikuyu ni mugikuyu atwaria biashara US. Yes. Ati ni akona mukawa raruga indo iria ciothe ungiona mukawa-ini wa Kenya. Yes. No kwa ihinda riri ni undu wa restrictions ya COVID ni tuhingite hanini na ni turetikia Ngai. No toria ndirakwiria muthenya uri ungiri, I still have another business going on. Alright. Nindi na biashara irathi na mbere, nindi kambuni ikombanagira mbeca. Wow. Kuria US. Yes. Kambuni iyo ri kambuni iyo ti nene muno, no kambuni iyo iria ikaga ri ungikorwo wina thina ni tuge ni wetereire paycheck yaku next week, no agia na kabata ka $500 kana 1,000 handu ha guthinika ri ugoka ugatukora tukaria nawe tugakune 1,000 iyo ukamicokia na 10% only. Etagwo Miracle Tree. Wow. The company is Miracle Tree. We give people loan tukamahe mbeca na tukamagacokia na tumaheaga 30 days. Woya 1,000 ugacokia na 1,100 na ni 30 days. Koguo ri kwina maundu Ngai ekete manene na ni turarathimwo muno ni kuruta wira wa Ngai because it is not in vain. God respect those who are working for him. Na ni warathimaga wenda kurathimwo hada. Na no wega ningi uge ona guku urokite gwika atia tondu Ngai urakurutire ningi US uke kia hinya. Amen. Na kwa guku ndirokite kuhingura prayer center ikuria gutagwo na Rumoro. Na prayer center iyo turakoretwo tu na struggle na Ngai tondu ndirendaga guka nake ni arenda njuke. It has taken like a year na ni undu wa kuremera Ngai ndateire 1.5 million. No riu ria ndirokire Ngai arandathima muno na no ngurathimwo muno. Koguo kwina nyumba ya mahoya na Rumoro itagwo Gate of Heaven Prayer Mountain, International Prayer Mountain and Retreat. You are free to come and pray and worship God na mambo mengine yako huko na bado tutaendelea kufanya mengi. Wow, amen. Amen. Kwa hiyo hau yuma commercial break. Amen. Na wewe ratwirorera hinde ari yothe twathie live ri ni ngoretwo na bara ya andu aingi maroiga Barothi muthia live mutatwirite na ni wiri gwa gimetoro no ndiramera atiriri ungithie hau thi ni ukuna handu handikitwo subscribe ungikiriki hau ri iko ciothe turathie live ri mundu ni kagerio ka notification na kumwonithia ni turathie live. Amen. Mwana gandire ira witagwo John anjirie kure ndikane California anje Barothi we thia live thairia tutaramenya na ndara subscribe ite so subscribe nigetha hingo ciothe twathie live nihotaga kuona ka notification igaga ira twikwa Hiramu tondu ndikwenda gwakinya sadi na tugathie live tukihingura nyumba kuthia ndina kura tuthire live so make sure wa subscribe nigetha ona sadi yo tukihingura nyumba na ukihota kumenya ni turathie live. Amen. Undu ucio ngi twina Alice Mwangi ni atoma 500 kuma kuri Joseph Mwangi 100 kuma kuri Yvonne Mbuthi 1500 kuma kuri Leo kana through Equity niguo ndicoka thome icio cia Equity Mary Danson thank you 100 ringi Magda ni muri okigiri 5 ngara rimwe kuma kuri Nancy Kimani Amen. Kuma 100 Rest money 300 na
Margaret Njoroge 500. Mother ihatu atumaga daily. Ajirire atiriri. Ni mane maundu ma daily. Otore hoyaga daily na no nginya urire ya daily ri. Amen. No nginya atume. So thank you muno Mother ihatu. Bora kabera na to Mother ni ngi muno matumaga daily. Amen. He ungi watuma 3 equity ego mairi macere magana meri. Amen. Menina 20,000 makuleta bidhaa enchege. Amen. 20,000 nipegiri magana meri mas mugwanja. Amen. 20,000. Yes. Hallelujah. Amen. Kaine mwega. In Jesus name. In Jesus name. Etamugira. Jakuira ira. Amen. So tudiete na mbere wega biyo. Na thank you muno kuri ari othe banatuma pori ni mwema thank you nona ngiri magana matatu. Nona ngiri kuruma kuri Simon Kariuki. Amen. Na kuma mire wa ngari Monteback. Oginya ko the US. Hallelujah. Monteback. Okay. Picha kama ade 400. Siraruga. Nginya de mahe namba ya thimu 0723 910 582. Amen. 0723 910 582. Yes. Neo namba ya turahuthira guikia besha. So 0723 910 582. Ikuruta Hiram Njoroge Kamau. Reke tuigire haha ikuite hani ni undu wa andu aite kugweta maritwa. Grace wa boy theuri thegio. Amen. Kade thegio. Yes. Dr. Nancy Jerry Bao thegio. Amen. John Kimari Ndongo asante. No na lemara hudira cooperative. Yes. Caroline, thank you. Yes, no to these wega. Amen. Kuma kuri bed give jimirenga kama 5. Amen. Ni twina shiringi ngiri magana mere ma 15. Amen. Na tukire shi 160. Amen. Oguo ni tumatena kureria. Shiringi ngiri 50. So kuongera ringi 15. Sio ni 65. So kuongera ringi 15. 90. 80,000. Na ni less than 30 minutes to my goodness. Sasa kanalia ngiri. Nitulete ngiri gana rimwe. Amen. For that. Riu turenda riu ugithii uguo nigetha uhoete. Na ithu tutika tugithie na mbere. Niguo. Ona ikashika nona. Riu ni ngucokia ngatho muno Barothi. Na ureke njoeke kamweke gaka ngeithie andu a kanitha nitukoragwo na kanitha kuria America Federal Way. Kanitha witagwo Tabernacle Temple of Praise. Ni senior pastor, ndina pastor ngeme kuwera ndigite na shirika ni ndia mugeithia Ngai amurathime na njokie ngatho muno tondu ni manyitagirira kanitha ria ndathie na nja tondu ni muno ndi missionary. Wira wakwa ni guthi na nja koguo Ngai amurathime muno Ngai amweke wega na Hiramu nawe warathimwo urutire Ngai wira gukira mbere utuike ndungata ya Ngai. Na riu ni tukuhoya tutaomba na tunashukuru sana kwa kila kitu. Kwa kila kitu Bwana amefanya mahali hapa. Hata wale wanajenga, wale wanafanya kazi ya nje na ya ndani, wote wabarikiwe sana. Nyinyi nyote mbarikiwe sana katika jina la Yesu. Na no wega uga mukawa wako tundi gugicoka ri. Wiha ni undu wa mundu wi US na no ndu gukuria githeri. Mukawa wakwa wi itura ritagwo Federal Way. Hau kauma hau mukawa ri ni 3 blocks niho kanitheri. Na nie ndi 7 minutes away from there. Koguo tuli city wa Federal Way ne twigwatagira. Uyu nikuo maundu maitu mari na ni turetikia Ngai nginya maundu manene ni megwikika. Una ni ugwitikia. Ukora a Kenya marakwira Apostle Elizabeth. Gua ukanyandike mukawa-ini. Niguo maranjira. Already ni manjitie kundumira message. Angi maranjira marenda ndimatware makakurutagira mukawa-ini. Namba yaku warikia kuhoya. Niguo. Koguo reke ituhoe. Mwathani Ngai witu nitwoka mbere yaku gugucokeria ngatho ni undu wa wira uyu mwega urutikite ni ndu wa tha ciaku Mwathani. Niwe watumire wambiririo na niwe gutumurikie Ngai. We ndwambagiriria undu gatiga nuthu, wambagiriria na ukarikia. Nikio tugwitaga Alpha and Omega. You are the beginning to the end. You are the first and the last, and there is no other God like you. Nitwagutia Mwathani ni undu wa gutwe platform ino ya Barothi wa thayu nigetha ithuĩ turathimwo andu matabrukitie guoko kwao kuma ria mwaka uyu wambiriirio nginya ndagika ino na nä meguthi na mbere na kuruta nginya gukarikirira wega Mwathani uromarathima umahe magetha umahe harvest umahe magetha maita igana thiini wa ritwa ria Jesu na mage mirimu na mage uru na mage ogwati na ciana ciao na ciana cia ciana ciao irathimwo micii yao irathimwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe uraruta Ngai mwike maundu mega na Barothi wa thayu Ngai uromuhe matuko maingi ma gutura umurathime na nyumba yake ona
nake Ngai agika wega ona muririkane mwathani akiruta wira wa gutuga andu na gukuira andu mirigo nawe mukuire yake umurathime umuhe matuko maingi matari maruo thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho na twakwambararia tukimenya wira uyu wothe ni ukarika Sunday ona igongona riu ria Sunday mweri 28 ni twariga moko-ini maku Ngai uri ukaruta igongona riothe magakorwo guku ukamarathima othe mwathani na ithuĩ tugakorwo kunene tukirorera tukerorera live ugaturathimaniria hamwe nao na ni twacokia ngatho na twakwira ni wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twatekia amen amen Ngai agocwo amurathime na suni nĩ ngũkũrehera nyĩmbo iria ndĩrokĩte kũinwo nacio nĩgetha tondũ ndĩ mũini yes ndĩ mũini ndĩ mwandĩki wa mabuku yes ni neema itagwo neema neema ya Bwana ikiachiliwa juu yako unafanya mambo kwa uwezo wa Mungu no kuringana na mundu urero rugano rwake na by the way nyu murero ra mwiro rugano rwa Apostle Elizabeth rwe hau channel ile ya Barothu wa Thayo TV niguo rugano rwake ni ukuigua o biashara ucio naguo US ri ni thakame yumite family-ini kuma kuri amami wao amen nginya ciana ciake mwiritu wake witagwo wa Ngui ni arithagia ngũrwe na ngũkũ yes ogũkũrũirũ o haha Kamakis so kambuni yake itagwo Okra Ridge wow yes ikagatia etiago gĩthĩnja ngũkũ na ngũrwe na rĩu na meciria makwaramia makĩria yes okay that's good ena meciria makũgĩa na kĩganda by faith nĩ twaragia maũndũ by faith ũgĩa kĩganda thĩnjage na thiĩ gũthondeka nginya sausage Ngai akĩrĩ mũtana nĩkĩo testimony yaku nĩ testimony of faith amen it is rĩu tuhe namba yaku ya thimũ tondũ andũ aingĩ mamĩtetie haha 0722 38 7710 jokera rĩngĩ 0722 38 7710 okay hiyo ni namba ya Apostle Elizabeth na rĩrĩ Barũthi Monday umenye ndĩrĩ wĩra-inĩ wa Ngai rĩ Monday nĩ ngathi kũhea ciana cia ndigwa irio kũndũ gwĩtagwo Havira Children's Home Havira nĩ ndĩmĩo ĩrĩa ĩrĩ mwĩki nĩ mwĩki Havira Children's Home Havira etwagĩte nĩ mwĩkane na haha ũguo ningĩ nĩ tũgathiĩ I think it's bypass or so nĩ tũgathiĩ ada Miracle Day Foundation tũgathiĩ tũmahe irio tũkorwo nao na wĩra wa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũruta Ngai amũrathime mũtũrĩre Ngai mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega no thiĩ na mbere na gũcangarara na inyuĩ mũrathimwo biũ nĩgetha rĩrĩa ndamũrehera ng'ano ta ici rĩ ũkona gĩa gũtũhe na tũtigũtiga na gĩa gũsave amen tũtigũtiga gwĩka wega thank you so much amen alright shalom God bless you God bless Kenya amen rĩu rĩ hena rĩrĩ haya twĩ ngiri 226 rĩu we are at 226 ũguo nĩ ta kuga twatigia 10,000 tuhingie 100,000 ngiri 10 tuhingie 100,000 0723 910 582 0723 910 582 tuhira muko makire kama kione githeri kĩu kĩa US ona kũrĩa gĩa Kenya kana kũrĩa kĩa US matumbo na ngima kila mweka ũguo gwakinya gĩthaa gĩkĩ ndorigagwo mũhũtu tau thaicire kegwo wale ngia kinya ũthiũ kwenda na hota nĩ ahota period ndarĩ atete option 2 nĩ arĩa nĩgetha ahote tũngĩokire na kameko all right of course really so na family yako yothe rĩu ũtanoima haha rĩ reke tũihũrie icio 10 at least tuone igana haha tũtige 10,000 tũkinye igana nĩgetha tũkiume live mũi tũtigũikara live mũno tũkwenda tũgĩthiĩ live kuma iyo nĩgetha iria ingĩ cigũthiĩ na mbere na gũtũmwo rĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũciamũkĩra tũgĩkinya Monday tũgakorwo tũkĩmwĩra harĩa tũrũgamĩire na ndĩrehoka wiki ĩyo tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa
furniture, utensils, ndio ile igubatarania bedroom. Na njokerie ngatho muthuri wiho aigire ndikamugweta ritwa no ara facilitate curtains ciothe na rods ciacio ndirikite. Actually engineer chukua microphone. Rods inawekwa sangapi? Rods. Sasa kuna kazi ile inaendelea tiles ya stairs, hakuna mahali unaweza pita ndio uende uweke rods za juu. Yafaa hizo zitawekwa Monday inawekwa rods pamoja na hizi milango zote. Hata kazi ya wardrobes inaanza Monday. Kufika Tuesday hiyo kazi yote iwe imekwisha. Yes. Na ile main gate? Main gate Tuesday. Main gate inaitwa Tuesday. Hii maneno imeisha bwana. Yeah. Wow. Tutakuwa tumemaliza hiyo. Yes. So reka iturekererie girishi komisha tigara to giri 226 twatigia giri 10 uhoro uyu urikirire. So oya thimo tha ici uthie haria ha M-Pesa uthie gwa send money. Uthie gwa send money, wathie gwa send money wikire 0723 910 582 0723 910 582 0723 910 582 turekererie girishi komisha tigara tobe tohere live aria megukora video ni meguthii na mbere na gutuma we gukora video no thii na mbere na gutuma niga turekererie horo uyu o rimwe na ngai witu turathira turendo 578 giri komine kindu kinini o mundu angituma igana ndina mohoro cio ni twarekereria andu 572 o mundu atume igana turabatara giri 10 tuihuri icio igana cio muthi at least twambe tuhumuke tucokereria haha muthenya wa Monday tuki-update maundu ria mako magithie na mbere no ni twauga nyumba ikahingurwo 28 Sunday February tiga Sunday ya rucio Sunday ria ngiukite na koguo no nginya tukorwo tuhotete gwikira furniture nyumba ino na indo ingi cio irabatarania. So 0723 910 582 0723 910 582 already twina ngiri ni atumwo ugo twina 227 twatigia ngiri kenda ungigena na mundu ungituma igiri kana ona 10 ciothe ri warikio horo. Amen. Kila muga kaundu magitumaga ni ndimo mako atuia magite ni undu wa riri na tigetheri kiu kia US yasa na niko maka kuya gwa gukena to ni ndĩreciragia Apostle Elizabeth no ũndũ ũcio wangenia mũno na ikio rona ngirĩte ũguo ngĩamba kũwĩciria Ngai nĩ arutaga mũndũ kũraihu tondũ niĩ ndieciragia atĩ mũthenya ũmwe no ngorwo ngĩmiti na andũ taru aumĩte o kũrĩa guothe atigire wĩra wake oka akinyagithie maguru muciĩ ũyũ atigia warĩria kiugo kĩa kĩrathimo ũndũ ũcio kahota nĩ kũhotwo nĩ wendo ũcio. Wow. Yeah. Thank you so much. To giri 229 twatigia ngiri 6 twehere haha live na koguo namba ya thimu ya Hiram ni 0723 910 582 0723 910 582 igana rĩaku 50 yaku 500 maku ngiri yaku turekia ngiri icio 6 twehere nigetha tucoke ha muthenya wa Monday. Ndakwira we utatukoragirira online tukiambiriria ni wega subscribe thi hau thi ni kuona button ya subscribe make sure no subscribe na ithu hingo ciothe turathie live ndukaga gutukorerera tari tu ndio kuri hindi andu maroka kuri angi tha ici niguo maroka na ringi ndakenda ukoretwo na notification maybe no kwa YouTube tukorerera subscribe nigetha hingo ciothe twathie live ndio hota gutuona on time na muno makiria kwa tha ici ura subscribe ni undu wa Sunday tondu mama ungihetwo ni igongona riu ria Sunday akorwo hi igongona rigakorwo ri riega na igongona rigakorwo na maithori ma gikeno igongona andu makarira maithori ni undu wa gukena nikuririkana video ĩrĩa ndekĩrĩte ya mbere twambirie na maithori macio matiarĩ ma gĩkeno marĩ maithori ma ruo na rĩu ndĩrahoya mũthenya ũcio gũgakorwo na maithori ma gĩkeno yes tũgathiĩ tũgĩkũngũyagia tondũ nĩ tũhandĩte mbegũ na rĩu nĩ gweterera magetha. Hiram arathimwo na mũtumia wake wa Wanjikũ na mwana ũyũ gwĩtwo Emmanuel, God with us
na mugie nginya ingĩ nyingĩ na Isaka nake arathimwo wĩra ũyũ ũtuĩke mũthaka. Kwanza Isaka no aharire hĩndĩ ya riũa. Isaka ũcio. Ndutha ici aragĩka mathabu. Amen. Amen. Na aragetha hĩndĩ ya COVID. Rĩu ngĩreciria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka. Ngai ararehe tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogocwo. So we thank God for everyone. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩtĩkia. Amen. Gũka haha online no gĩtĩkĩrĩka. Yes. Amen. Kinya wa Ngai nĩguo tondũ nĩ ingĩamerire anjĩra barothi rĩ tũiyĩtwo thikũ nyingĩ twana konwa tũtikũheana ona nduru no matirĩ manjokeria. Amen. Ndĩroka haha iraga kuma na 100 na 150. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you mũno makĩria Julia Waweru. Sarah Otemba no atũma 3,000, Julia Waweru no atũma 200 kuma kũrĩ Virginia Wanjikũ, magana merĩ ma twendi kuma kũrĩ Eva Mboro, magana matatũ kuma kũrĩ Agnes Waititu, Elizabeth Hungura atũma 200, Geoffrey Bura atũma 200, 500 kuma kũrĩ yũkire ona ndirakĩona wega. Hallelujah. Sioka hiyo ndiga kuona wega. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Twagũtĩa Mwathani. So 0723 910 580 tuturekererio horo ũyũ 0723 910 582. Amen. Ndĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Wewe Western Union Hiram Njoroge Kamau ũguo nĩ kĩandĩkĩtwo ndũkandĩke Hiram Kamau wandĩke Hiram Njoroge Kamau. Amen. Nĩ ũtige kũmboeka nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu nĩ ũkũrĩa. Ndacia kũrĩa nĩ ikinyire. Amen. Nĩ maramenya ndũrĩ ya rũcinĩ. Nĩguo understand aboeke hanini tũrĩkie arĩa. Amen. So thank you so much. And we thank God for everyone. Thank you mũno makĩria Miriam Bigeti mũno atoma 2500 and Totomero 1000 Totomero Patricia Mora atoma 1500 yes na 500 kumba kule Milika wa Bui. Amen. Eva N Machari atoma 300. Amen. Nyora 100. Susan Wangendo 200. Amen. 100 kumba kule Joki Miyako. Yes. 100 from 200 from 300 from Marcel Mwara Ndugi. 500 from Miriam Kihara. Agemeja wa Florida Gime Kenya. Amen. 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 Ati kirathimo kiria kirarekererio kuma mucio-ini wa Hiram. Kuri uri tumite 50 no tumite ngiri ona igana ria kindu kirathimo ni kimwe. Amen. Na Ngai amwararamie. Tondu gwatuikire uria wokire rucini na wa hwaini mucara wari o umwe nima na mwe haha mungihota gwakari ni mucara ti gwaka ni gwaka. Amen. Amen. Ndio ndio haya na 50 ndio imanayo nima in out of good heart. So we thank God for you Joyce Crack thegio nayo koretwo gituma nona ndio yothe maratuma matumaga daily. Amen. Na tiga daily ya kuma haria twambiririe haria mweri wa 10 makoretwo magituma. Amen. So we thank God for you people. Tumwendete muno tutire hindi tuka kumuhoera ira muturire waku ukorwo uri wa mahoya. Amen. Ona kari muko urero mukageni kamuilega ni matuikite ni meguka guko gatuike ka mahoya hoya wake kigongona nigatha haha wambiriria tondu wambiriria na favor nene muno muthingi uria ugukura naguo umenye hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini niguo muthingi wa mahoya na kigongona kiria ukuhanda kia mahoya ukiambia kiu nikio kiria guturagia. Amen. Nima. So thigũci kuria andu aingi manateithio uria uteithĩtio ngwĩciria niguo very few people. So wina bahati nene muno makiria no favor ya Ngai niguo. Amen. We are not lucky. It is mercy and favor of God. And blessings. Amen. Timunyaka. Ni irathimo. So tulekeria na bahira tukirekia 0723 910 582 0723 910 582. Amen. Ndio kugete ne kwenda kwaria nani hena bahia na no njaririe nayo 0798 008 008 0798 008 Amen. Uginyere nayo ndio kuhota kwaranĩria. Twahinga twĩ 247
na 800 ma 28. Amen. So we thank God for you. Amen. Asanteni sana, mbarikiwe. Thie hau thio subscribe nigetha ona rucio kana Monday ona Tuesday tugithia live tugithia cia furniture tukahota gutwirorera akorwo ni 50 ugakorwo nayo no gatuikiria. Amen. Thie hau thio subscribe nigetha kiria giothe tuko tugithia na mbere na gupost kuona on time. God bless you so much. Ino family itu ya online Barothi wa Thayo TV family utikamake ona study nyitiriire na guoko nirauneka sirutete wira nginya ikauneka. But we thank God tuwe handu turathie na ni joy kiundu iki kiuga gikirikiri kuri ndikimo koma mukirite irathimo nene muno na tugacokeria Ngai ngatho. Amen. So asanteni sana kugia na hwaini na mĩarahuko mĩega na rũcinĩ rwega kuri aria mararahuka kuria US. Enema. Yes. Asanteni sana. Shalom. All right. Mũcire kende matwarega trip kanini ka haria gukunja gukinyite. Tadi moyo. Aya. Aya. Haya, kende matwarega trip kani haha nja tuone haria riu makinyitie andu aria tutire haha nja. Haya, naona guthiete biũ uko matigite o kou riu mokite biũ. Naona riu me haha ũguo. Yes, mokite guka riu ino ni compound turathie turikiriirie ũguo na maundu mothe makorwo me mega. Muciĩ riu nona ndamuonia ona wamuonia good riu ngirona ni ukuona ngathi iria ni werekirwo haria iguru engineer ni ile ngazi good yako pale juu nigetha ni hotaga kwambata itangi-ini guo ni itangi uria rihana ile itangi hau mariona very good. Guo guoko hana. So asanteni sana, murathimwo muno makiria, tuguthie na mbere na kumu update haria maundu megukorwo makinyite. Mbarikiwe sana, asanteni sana.